Maya nĩ matigari ma kĩrori kĩmwe kĩrĩa gĩgũkuĩte makara kuma mwena wa Mwingi yerekeire gũkũ Nairobi rĩrĩa kĩmundirio mwaki nĩ batoni ya nyanake iria irauga nĩ watho wa Ngilu irathingatithia wa kũhĩtana na wendia wa makara na muthanga kuma kaunti ya Kitui. From now on, we are not going to have any more charcoal burning, and we are not going to have any more sand harvesting, and there will be nothing. We will not allow any lorries getting to our rivers anytime, whether day or night. Nyanake ici ciĩtĩte itigwĩtĩkĩria ngari ona ĩmwe yume kaunti-ini ĩyo na muthanga kana makara, kuona biacara ĩno nĩ ĩracokia gĩcigo kĩu na thutha na nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Hii mambo ya makara tunasema sisi kama vijana wa Kitui, kama gavana amekataa. Hapa kuna Rori hapa. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ thutha wa gĩko gĩkĩ gũtabanio gavana Ngilu nĩ anyitĩkanire agĩcogera Muingi na rũthiomi rwa Gĩikamba akĩmera matigetĩkĩrie ngari hĩtũke ikuĩte muthanga kana makara na menda gũcicina no macicine. Mwenda gũcina marori mau cinai mũcoke mũhũrĩre thimũ mwa macina. Menda tũrũe nĩ tũkũrũa nao, no tũtigwĩtĩkĩra biacara ya makara rĩngĩ Kitui. Nĩ twarega. Kumana na gũcinwo kwa ngari ĩyo na mĩũngũrũri ĩrĩa gũthiaga na mbere mwena wa Kitui gwethana na ngari cia gũkua makara mwena ũcio, Muingi mwena wa Thika nĩ ũhingire barabara ya Thika gũthiĩ Garissa mwena wa Gorifa makĩenda mukana ũcio wa Ngilu weherio. Muingi ũyũ ũrĩa uma na matuko yaugĩte mukana ũcio nĩ ũgwati harĩ wĩiguano wa bũrũri. Ona kũrĩ ũguo, County Commissioner wa Kitui Boaz Cherutich nĩ augĩte kũrĩ na ateti marathiũrũrũka mwena ũcio magĩcogera Muingi ũtharĩkĩre onjoria arĩa marahũra biacara na njĩra ya kĩhoto. Vijana wachukue sheria mkononi mwao ili kuzuia malori ile inatembea kubeba makaa kutoka sehemu za Garissa ama Tana River kuelekea Nairobi. Cherutich nĩ ongereire kuga thirikari nĩ gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa mekũnyitĩkana magĩcina ngari ciene kana gũthararia ũgitĩri wa Muingi mwena ũcio. Kwa hivyo tungependa kutoa honyo kwa hao vijana kwamba wasithubutu kamwe, wakijaribu kwenda kwa barabara eti kufunga barabara, kuweka roadblock vile walifanya leo asubuhi, kwa sababu tunaarifiwa kwamba lori 7 ambayo ilikuwa nabeba makaa kutoka sehemu za Tana River wako na permits ile imeidhinishwa na county government na KFS kutoka Tana River. Askari wa polisi wako pale na tumedeploy askari wa kutosha, tumeweka roadblock hiyo kazi yao. Kwa hivyo hao vijana waachie askari polisi wafanye kazi yao. Mukana ũyũ wa kwendia makara na muthanga wekirwo nĩ gavana Ngilu thutha wa kuoya utongoria wa kaunti ya Kitui na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ehĩtĩte gũthingatithia hĩndĩ ya utongoria wake wa mĩaka 5 yũkĩte.